Gũkũ nĩ Gĩthũrai gĩa 45 kũrĩa kũĩkaine mũno nĩ ũndũ wa thoko ya irio kaunti-inĩ ya Kiambu. No icera ritũ gũkũ ti thũgũrĩ kana wendia. Tũkĩte na tũgagũceria gũkũ nĩ ũndũ wa njamba ĩno njĩthĩ ĩrĩa yũĩkaine ta Jose wa keyboard nĩ ũndũ wa kũhũra keyboard. No macio kando, ũndũ ũrĩa mũnene rĩu nĩ gũthondeka mĩtambo na kũhingũra redio yake ĩrĩa ĩtaga Jubilee FM nĩ ũndũ wa wendo wake kũrĩ mũtongoria wa bũrũri. Joseph Kĩragũ arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 25 na redio ĩno yake ĩkoretwo ĩkĩmemerekia rĩu gwa kahinda ka mĩeri 9 kuma rĩrĩa amĩhingũrire. No wĩcirie nĩ ceceni o ta iria ingĩ, no ĩno nĩ ya mwanya kuona nĩ yake gwĩthondekera. Haha nĩho Jose wa keyboard akoretwo akĩroka o rũcinĩ gwa kahinda ka mĩeri 9 rĩu gũtigĩrĩra nĩ acanjamũra athikĩrĩria ake kuma mwena ũyũ. Nĩ mwanake ũgegetie andũ kumana na kĩheo gĩkĩ kĩa mwanya, ona gũtuĩka nĩ mwanake ũtarĩ na gĩthomo gĩkinyanĩru. Na kĩheo gĩkĩ ũrona gĩa gũthondeka mĩtambo ti cukuru ndathire, nĩ kĩheo kĩa mũciarĩre. Nyota ya kwenda kũmenya ũrĩa mĩtambo ya redio nyitithanagio na gũcoka kwaria, arĩ mwana mũnini nĩwe mũkinyĩtie haha ta ũrĩa aratarĩria. Ndamĩthondekire kwa mwaka wa 2015 ndĩ kũrĩa Laikipia West Malmanet, itũra rĩtagwo Kaiti. Na rĩrĩa ndathondekire mĩtambo ĩyo ngĩmĩhe rĩtwa o rĩa kũu ndaikaraga, ngĩmĩta Kaiti FM, na hĩndĩ ĩyo frequency ĩrĩa ndahotete gũkorwo ngĩ-create yakoragwo ĩkĩnyitĩra 96.1, no yakinyitaga matũra 12 hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ kũu ũguo. Kuma hau akĩona nĩ wega ambĩrĩria ũthuthuria wake kĩũmbe kũmenya ũrĩa angĩhota gũthondeka mĩtambo ya redio, na gwa kahinda ka mĩaka 2 akĩhota kwambĩrĩria redio na ũmemerekia wake. Rĩu ngĩanjia kũruta tũnyamũ tũtũ twa FM, ngĩtũ-combine ngĩthondeka kĩndũ gĩtagwo frequency. Na frequency ĩyo ndĩagĩthiaga haraihu kumania na hĩndĩ ĩyo, no ndagĩthire Ngai ahete ũũgĩ na ũguo ũrĩa wakahota gũthondeka mĩtambo, na ngĩthiĩ na mbere na gũkorwo ngĩongerera ũndũ ũcio ũũgĩ kũringana na ũrĩa Ngai ahotithagia. Na hihi rĩ, andũ mayũkĩtie kĩheo gĩkĩ atĩa? Andũ nĩ makorirwo mũno makĩnjĩtigĩra na makarigwo ndĩrahota gũthondeka mĩtambo atĩa kana hotete gũthondeka mĩtambo atĩa, na nĩrĩo makorirwo nginya onokorwo nĩ manjia kũgĩa guoya. Na tũkĩenda kũigua mawoni marĩa mamũthikagĩrĩria. Huwezi imagine Juni mawaya tu ameshikanisha, sawa watu wengi wanakuwa WhatsApp, lakini iko poa. Nĩ moritũ marĩkũ hihi anatũngana namo wĩra-inĩ ũyũ wake? Okay, rĩrĩa kuna ngĩruta wĩra ta ũyũ nĩ mũritũ tondũ rĩrĩa ngĩruta wĩra ta ũyũ ona thĩnaga ngakĩria nginya na mbĩa ya kanitha, nĩ gũkorwo ona nginya kuona gĩa kũrĩa gũkorwo gwĩ thĩna, tondũ mĩtambo ĩno rĩrĩa ndĩramemerekia nayo haha, andũ no gũkena makenaga rĩrĩa marathikĩrĩria, no ona rĩrĩa maragĩũka kũndĩrorera haha ndakĩmera man support na kĩndũ kĩrĩ nĩgetha ndakiuma mĩtambo ĩno ngakĩona gĩa gũkĩrĩa ndigakĩrarĩre kana ngĩtindĩre, ũkona hihi magakĩona tarĩ wĩra ngĩigĩte. Kĩroto gĩake nĩ kwĩgwatĩra ceceni yake na gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ĩyo nĩ mĩtambo ya 98.1 Jubilee FM kuma Gĩthũrai gĩa 45, ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wangeci wa Janet.